Nĩ matuka-ini ma itũra rĩa barabara-inĩ na gitiri kuria kwa ihinda iraya muingi wa icigo icio koretwo wikarite nduma-ini undu uria ukoretwo ari igutha hari wonjoria wao. Guku ni kurageraga mikora nekehitha guku hari hindi hehithite mikora marigo-ini haha turi guku buroti-ini igioka igika ngero na tutimenye magicoka makiuma na makiura. No riu muingi wa gicigo giki uronekana gweterera thitima na njira nene thiini wa mabarabara ngemi kuri onjoria aria maugite makoretwo magitiria rige ya mawira mao gatene ni undu wa gwitigira nduma. Na ni twakena ni gwikirwa matawa maya riu turahingaga tene riu turihingaga thaa 4 nigetha tuhote kuhacura biu. Ciiko cia wĩkinaĩ na iria icangagĩrwo makiria nĩ nduma ikĩrĩkana kunyamaria onjoria amwe na gucungirira kuhinga nduka ciao no riu kwina mwihoko. Niturahuragwo muno tukona mathina maingi andu akuru maremetwo ni guthii ni undu wa nduma na itura ria barabara-inĩ nginya thukuru igakorwo riu ina matawa. Chifu wa location ino augite matawa maya ni maguteithiriria hanene hari kuhurana na wĩkinaĩ kuona nduma irari kimwe kia ihingica wira-ini uyu. Aici ni maroraga na tutiramenya muno ure marorera no riu ni turona miena yothe na tukona andu acio magera miena iriku. Tabarira ino igitanywo kuhuthira muigana wa ciringi mirioni 56 Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro agiikia ritana kuri muingi kuhuthira mweke uyu kugacirithia biashara ciao ona mathaa-ini ma utuku. Fisi ino ya Kiharu ya mbere ya gwikira matawa turekira shopping center 26 na shopping center icio 26 twina matawa 500 kana 500 lanterns. Ikinya riri rigitanywo kuhingura mieke ya mawira na njira nene gicigo-ini giki hamwe na kuhurana na ciiko cia wĩkinaĩ. Ngirivotera Kameme TV kuma itura ria barabara-inĩ Kiharu kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.